Miaka 11 ya wathani wa thirikari cia matũũra ikoretwo na ũguni mũnene harĩ gũkinyiria Akenya motungata hakuhĩ nao, o hamwe na kwandandũra na gũkũria matũũra matiganĩte kumana na ũtambia wa maĩ na thitima, o hamwe na waki wa barabara cia kũingĩra na kũnyitithania icagi itiganĩte. Njuge niĩ devolution nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno gĩkĩkire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ kũndũ ta Turkana gũtingĩagĩire development rĩa twarĩ na governance ya central government, na koguo ngauga devolution ta thirikari na ithuĩ atongoria no nginya tũmĩ support. Ona thengia ya ũguni ũrĩa ũrehetwo nĩ wathani wa thirikari cia matũũra, mwaka ũcio tũratirihire wa 2024 nĩ ũragũmĩirwo nĩ mathĩna na moritũ marĩa marang'etheire thirikari cia matũũra. Thĩna mũnene ũrĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kuma kũrĩ thirikari nene. Mbeca nĩ ikoretwo cigĩcererwo iria citumagwo kuma Nairobi cigaikara mĩeri 3 itakinyĩte, na nĩ ũndũ wa ũguo tũgakorwo na moritũ ma kũrĩha mĩcara, thitima, maĩ, maũndũ ta macio. Thĩna ũyũ wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria wagagu matũũra-inĩ na gũtumũra ciũria ciĩgiĩ kana thirikari cia kaunti nĩ ikũhota gwĩtiria na gũtungatĩra Akenya ũrĩa gwatanyĩtwo, na makĩria kuona atĩ kaunti nyingĩ ona itikoretwo ikĩhota gũkinyanĩria matanya macio ma ũngania wa magoti. Kaunti ici rĩu ihana flower girls. Aya nĩ andũ arĩa matangĩreherwo mahũa matirĩ, tondũ ũngĩrora kũringana na katiba, kaunti ciagĩrĩirwo nĩ ikaheagwo kĩgĩna kĩao nĩgetha ihote gwĩtwara na mbere, na ningĩ kaunti icoke ikorwo ina hinya wa kũrogota own source revenue. Currently nginya kũrogota own source revenue gwĩ kaunti nyingĩ nĩ ta kũhaicia kĩrĩma kĩa Everest. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, governors na andũ arĩa mekĩrĩte hau matirahota. Ndũgamano ĩno ya thirikari cia kaunti na thirikari nene irarehe mathĩna tondũ development iria ciothe cibangĩtwo nĩ thirikari cia kaunti citingĩthiĩ na mbere tondũ gũtirĩ na mbeca marareherwo. Ũguo nĩ kuga contractors magakũrĩhwo, gũtirĩ na circulation ya mbeca, koguo nginya mbeca iria irathiũrũrũka thĩinĩ wa matũũra gũtirĩ. Gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 onakuo gwatwĩkire igũtha inene kũrĩ thirikari cia kaunti, amu mbeca iria kaunti ciabangĩirwo kwamũkĩra nĩ cianyihirio, ũndũ ũrĩa kwa ihinda wacũngĩrĩirie ngayũkano gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate, amu ambunge mendekithagia kaunti heo ciringi birioni 380, gũkũ nao maseneta makĩhinyĩrĩria atĩ kaunti ĩbatiĩ kuongererwo mbeca na kuoyo ciringi birioni 400. Anything that touches on could reduce beer cia counties iria ikorwo igĩkinya counties is a serious thing. Toneta kuga nĩ ku affect kĩrĩa kĩrahutia Wanjikũ. Thĩna ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa matũũra ma maitũ ma counties marehetwo nĩ Senate na makarehwo nĩ thirikari itũ nene, tondũ policies na bills iria iratwarwo kũrĩa National Parliament na iria iratwarwo Senate nĩ cia kũmba thirikari cia county kĩara mũmero, ikahinyĩrĩrio kĩrĩa iratigĩtie kamwe kau gatigarĩrĩire nĩ kũnina maranina. Na ũguo tũthiĩte twathi na mbere na that trend tũkũnina devolution na thirikari cia county kĩrĩa mendagwo makinyanĩrie matigakinyanĩria. Ona njokanĩrĩro na mbara gatagatĩ ka magavana na ma-MCA na mbara gatagatĩ ka ambunge, maseneta na MCA nĩ ikoretwo ikĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata na tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Competition ya leaders, National Assembly competing with the senators, competing with the governors, ĩyo ndĩrateithia devolution, na nĩkĩo ũronire mbeca cia proposal kuongererwo counties nĩ senators, MPs magathi kũrĩa makanyihia, na ningĩ ũgakora gũtirĩ na that goodwill. Na mbunge wĩra wao mararora MCA ũcio no athurwo makoraga. Koguo kĩrĩa maroraga rĩ maramake sure atĩ development ndĩrakinya, nĩgetha mũmbunge ũrĩa wĩ MCA ndakanahote gũkĩgĩa nake. Rĩu kwĩna there is a conspiracy between both the Senate na bunge kũraga devolution. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 motungata ma thirikari cia matũũra nĩ matanyĩtwo kũgacĩra makĩria, amu President William Ruto nĩ erĩga kwĩranĩra atĩ gũgĩkinya mweri wa 7 mwaka ũyũ, thirikari nene nĩ ĩgakorwo yerekereirie mawĩra ma thirikari cia matũũra marĩa matarĩ marekererio nĩ thirikari nene, gũkĩrĩkana mawĩra maya nĩ ma kuma honge-inĩ 10 na mathukĩirwo makĩria ma ciringi birioni 272. We will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday
The functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. Thutha wa gutiriha mwaka ucio wa 2024 riu maitho ma andu matũũra-inĩ merekeirwo kuri thirikari nene niguo kuona kana mwaka-inĩ uyu wa 2025 thirikari ni gukorwo ikinyitira na gutheremia wathani wa thirikari cia matũũra niguo ihote gwitiria o hamwe na gutungatira muingi na njira igwete. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.